wikona guo kamenya kana wikuguo guo kamenya ni hindi ya tabarira ya kimurira ndio na mundu gwitwo Ndegitwa Ihura na timu ya kimurira ndio na muheshimiwa wa tene wa kuria kurito Mwea Kabinga wa Thayo na Kawanjiko muheshimiwa mubunge kuria Kiamba makihariria reke nyambe guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri njoke ngutware muno ucio ngi wa studio. Muthigabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Embu Paul Kariuki augite ati kanitha ni kwambiriria kuheana utungata wa utarani kuri maabitha a ruhonge rwa ugitiri itemi-ini ria kung'ethanira na mathina ma meciria. Muthigabu Kariuki augite ati maabitha a borithi makoretwo mari gituge gia bata hari kugacirithia ugitiri no gutire mundu cokaga na thutha kurora gitangikiro kiria mageragira gukinyaniria wira wao. Mwandiki wa mohoro gutwairwo Nyambura no ri no horo cio makiria. Gogona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mbũtũ cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Embu rĩrĩa rĩratabanĩirio kanitha-inĩ wa Our Lady of Assumption taũni-inĩ ya Embu gĩtongorio nĩ mũthikabu wa Diocese ĩno Paul Kariuki, nĩho kanitha wĩranĩire atĩ nĩ ũkũnyita itemi gĩbarũa-inĩ gĩa gũtirĩrĩra borithi na motaro nĩguo matige kũrika ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ya meciria. Muthikabu Kariuki anyitirĩire atĩ borithi makoragwo makĩruta wĩra wa bata wa kũgitĩra mũingĩ, kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩrĩra atĩ watho nĩ warũmĩrĩrwo. Igũrũ rĩa ũguo no metĩkaga mbu ya mbere rĩrĩa mĩtino na ngero ingĩ ciatabanio, na nĩkĩo hena bata wa gũikaraga magĩtheragio meciria nĩ ũritũ ũrĩa ũkaga na kũruta wĩra wao. Ni vizuri muda kwa muda tuwe na workshops, seminars na guidance and counseling and even maybe psychiatrist kuweza kuwasaidia wale maafisa. Tusingojee pengine tukaanza kuwaraumu ule afisa alitumia bunduki vibaya na pengine alikuwa amesongwa na mawazo na hatukuona ile nafasi. Maafitha a borithi nao matarĩtwo he bata wa gũtirĩrĩra bamĩrĩ ciao tondũ rĩrĩa maũndũ maritũha nĩcio cikoragwo cirĩ rĩũrĩro rĩa mũico, noguo wĩra ndwagĩrĩire kũmataha meciria mariganĩrwo marĩ na rĩtana rĩngĩ rĩa gũteithĩrĩria bamĩrĩ ciao. Pia watu wa familia understand that officers are also human beings. Wakati mwingine they are not even available in the family because ya kazi zao. Tuweze kuwaelewa na tuweze kuwapea moyo na kuwapea nguvu. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio rita rĩmwe o mwaka, na ũtongoria wa borithi ugĩte atĩ umithio ũrĩa wonete mahoya-inĩ maya makĩria wa kũmateithĩrĩria kũmatia ndũgũ na gũikia kabirũ thamiri ciao nĩguo mũthingi ũrĩa mahũthĩrĩte makĩnyitĩrĩra atĩ no nginya mathiage na mbere nginya mĩaka ĩgũka. Kamati ya mipango tuko pamoja, kwa hivyo inafanya tunakuwa pamoja sisi wote, alafu tunakuja tunaomba pamoja. Baada ya hiyo hata kama ni ile chakula itatolewa tunagawanya, tunapeleka, tunaenda kule kwa kama ni children's homes tunaenda pamoja, na hiyo inafanya tunakuwa na umoja, inafanya tunakuwa na ile tuna break ile inaitwa the silo mentality, so that sisi wote tunakuwa ni ndugu na tunavuta kuelekea upande mmoja. Hii service utukumbusha kwamba wakati wote tukiwa kasini, tukiwa kwa manyumba zetu na kazi ingine ile yote tunafanya, tuweke Mungu mbele. Ni siku ambayo ni miongoni mwa series inaendelea ambayo culmination itakuwa ni wakati ya November ambayo itakuwa ni national event. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Niweka muno Waweru wa Nyambura ni ndwa riboti iyo yaku, na riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa rĩrĩa thaa 3 wonekwa mohoro mangi na njira nguhi kumamukira ona ciehanda thaa 5 cia rucini. Nigukurite kanika ida gatabarira ya kimuri ndagutiga moko-ini ma mundu gwitwo Ndegitwa Ihura ni nawe na Kamau nituna ni muthenya wa rucio hindi ya tabarira ya Inooro rucini ngai enda kiharo gĩaku mundu gwitwo Ihura. Thegio ni muthuriti Njoroge wa Githĩnji mena Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe akiugire mushara wake no nginyagia agakihũthĩra rĩtwa rĩa Waihũra kahora, ona ngwendete muno ku support hari ihenya rĩu rĩa kuma bypass gũthiĩ nginya Rwaka no tukire na mheshimiwa muthenya wa ũmũthĩ ngai kũnyita ũgeni na kiugo kĩa mwathani thĩinĩ wa ithagumia rĩa muthenya witũ wa ũmũthĩ. Ithagumia ritũ rĩa ũmũthĩ nĩ Isaia 41 Isaia 41 kamuhari ga 10 Isaiah
41 kamuhari ga 10 tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ tigai kũmaka mũnenie Ngai wanyu nĩ ndĩ mũmagĩrĩria na nĩ ndĩ mũteithagia nĩ ndĩ mũgitagĩra na nĩ ndĩ mũhonokagia. Isaiah 41 kamuhari ga 10 tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ tigai kũmaka mũnenie Ngai wanyu nĩ ndĩ mũmagĩrĩria nĩ ndĩ mũteithagia nĩ ndĩ mũgitagĩra na nĩ ndĩ mũhonokagia. Muthenya wa muthe tukira maundu maria magikikite thiini wa kiumia giki na ngikiri na ageni na ndina muheshimiwa Njuguna Kawanjiko. Hena mundu anjuririe ati ni Kawanjiko ka negatigire gutuka Kawanjiko na Wanjiko. Karibu sana muheshimiwa. Asante sana Derito. Ndiro hitai na huru twacokia ngatho ni kuhe muthenya ungi ni mwathani turaiga ti undu wa kawaida gukira uguo ukomete ugokira rucini ukaigua ira twari handu turari Murang'a Thanksgiving ya muthuri mwanake murata witu etagwo Karondo Charles Karondo muhunjira tuhunjirira atwira wokira rucini waigua nduri ng'ombe raiga mo ukera Ngai ndengi waigua nduri nguku iragamba ukera mwathani niki ni wega kugo twacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mweke ucio na gutuhe muthenya mweru ngeithia andu akuria gwitu Kiamba andu akuria Banana andu arwaka andu a Cianda kuria gwitagwo Gatono kawaida ndimere ni ngatho muno ni gutuhe mweke ungi wa kumatungata no turakigeria haria hothe tungihota nigetha tuikare tukimatungataga na ku make sure ni turama represent uria o mangienda. Okay, asante sana. No ri thiini wa committee ya budget. Ndi thiini wa committee ya budget na ngoragwo ndi vice chairman wa tourism and world drive. Yes, tourism and world drive. No world drive. Vice chair. Na kuria mwena wake ni ndiragwo kwina miruthi irekereirio ni thungu iraria mahiu penalty correct irio edu ucio ni horo witu kabisa. Yeah, na ne ukhare kwa undu kangi turekeria horo wigi human wildlife conflict ate mundu akioragwo arihagwo ngiri 30. Yes, na ugiuraga muruthi ugiohwo Abidjan ni horo ni unbalanced to actually or human wildlife conflict ni horo munene muno thini wa bururi witu actually thini wa ministry ya tourism na wildlife niguo ndura wina conflict iria nyingi makiria ni tondu anyamu kureithio kuraga andu even compensations iria cia setirwo na watho tondu ni fadi uko kirihwa besha njega ti ngiri 30. I think it is beyond there, but ugakora it is not happening. You keep filing complaint, you keep filing andu aria makwire onari matire mariho, but it is something that turekerire besha thini wa budget especially how human wildlife conflict na maundu maria matumaga kugia na wildlife na human life conflict mai irio tondu maita maingi nyamu ikoragwo ikigiana na andu ni tondu wa mai ati andu na mathire kwa njogu. Correct, andu ni maingirire mututu nirenda gucoka kuri njogu nirenda gucoka kuria gwikwa mututu kingangi kauma roe gikanyita mundu gigathie kurira roe-ini nakio kirio vuera vode akwire. Correct. Asante sana John Muthuriti Njuguna Kawanjiko na mubuga wa kuria mwena wa Kiamba. Mheshimiwa Kafiga Shiratha, karibu sana. Asante sana. Ulio tu ni ukinya kundu guku gucokeria Ngai ngatho muno tondu toguo muheshimiwa uga kuona muthenya ikoragwo iri viva ya Ngai. It's not a right and we viva no ituike withdraw anytime. Koguo riria tuoka no tukenda gucokeria Ngai ngatho muno ona gutuiga na muno makiria no wathoma ithumia rega muno ati tutikamakage tondu Ngai ari hamwe na ithuĩ na nĩ gwikara agĩtũmenyagĩrĩra hĩndĩ ciothe na nĩ agĩtũmenyereire na nĩ ngwenda gucokeria Ngai ngatho muno. Ngeithie aikari makũrĩa gwitũ Mwea tugwĩtaga wadi nyanya tondu Mwea nĩ ya wadi nyanya. Rĩrĩa ndamarutagĩra wĩra ndaugaga ndutaga wĩra wadi nyanya na ndagwetwo ũguo nĩgetha my brother mheshimiwa aigue amenye bururi witu uri ona kawira ge kwenda kuruto to riria turario horo wa wadi nyanya o riria gwi kundu kurario horo wa wadi 3 na wadi imwe ya Central Province kana kuria twetaga Central Province tene wadi imwe ta ya gwake ni jiganu constituency ngima ya kundu kungi koguo riria arario horo wa wadi 3 kana 5 arario horo wa constituency 5 kundu kungi koguo yo ni direct gwenda my brother mekure matikarekererie tondu na riria twari kuo kiria twagiginyanagira muno ni tugie
no igananu wa representation na nigetha riria mundu e bunge akaiguaga representation yake ni iraiganana na andu aria angi no ti gukoragwo bunge muikaranitie na mundu ena andu 30,000 na wewe na andu 200,000. Fair enough. No nginya mundu ucio akorwo ahinyirikite muno koguo my brother mwina kawira na ni wega ni twakambiriirie ni ukioi haria gakinyire tugika presentation itakiri njega ya BBI ni ngwenda gucokera kaundu ndaugite nyamu iyo ni roro wega kaundu karia kaiko gekega gathi gakirutagwo na gagatwaro igoti-ini na njira iria njega aiko ni twa ni ahitithio gutwaro riu itwaro na njira njega na nigetha tuge no gana uigaranu wa matura maitu. Absolutely. Thank you. Kwina maundu maingi muno magikikite na undu umwe ndirona ni kuoneka ta Kawanjiku mwerekeire gacira karia kari ga thirikari ya Kabinga ka uhoro wa magoti na thirikari ndionire igoti riokereirwo muno na maita maingi gutuka ati igoti rihuragwo riria riatua uria utarenda no uria atua uria urenda rigatuika murata riu finance bill no rero ne rakinye ne tax tondu ati kuma ndathire ndiranywa maguta igana ria 95 yuka kaka ne gore kore koguo neta implemented na ukerwo ehe ni ambire kurugamio kiruta nginya mweri 5 no na inyuĩ mukagarara igoti mugathie na mbere tuthereria atiriri gwathire atia hena maundu mangi mundu ngwitagwo senator Omtatararis ati kuri maundu mongereirwo finance bill ndigwire tuka finance tax kindu maundu magararite watho kindu maita hihi icunji 15 icunji 17 riu tatwire uhoro wa matweha hari uhoro wigie finance tax gwiciria ugithikiria president maita maingi ona hindi yo before even atuika sonin na atuika sonin nigira we respect the rule of law ta thirikari no nginya turi make sure ni twathikira magoti because we don't live in isolation ya igoti. Number 2 tugituika ni turi kararaga igoti o igoti ria tugakararia then we are living in anarchy tutira live kundu kwina rule of law na president yaraiga njira katagati ka maundu maria maingi muno angenda ona kana matiraiguithania na igoti no nginya tungikinya twathikire uge wa igoti. And I believe today umuthi already the attorney general na the lawyers aria memwe na wa thirikari kana aria magihetwo mekwa wira ni thirikari they are going to appeal igoti kana decisions ire ramekirwo ni igoti because the reason why sometimes twina thina na igoti ni tondu if regirira twarirwo ni ukio mtata igoti ni tinginyu 15 they are less than that no the judge herself ara make sure I hear the whole tax bill tondu agotingituika ati the whole tax bill ni iratuika ni ira affect uhoro wa human rights no uhoro wa kwa unconstitutional. There are specific clauses agiraigire clause ino ina thina tax ino ina thina but you cannot put the whole tax ati gutuike yothe ikarirwo ni abunge 349 igaikarwo ni committee ya finance bill tukamirora ikahituka uzoke tuire all that work the trash. It is not practical. It is not possible. Kugunekio kuragararwo igoti ni irugamie because ongirora uhoro wa magutari uhoro wa maguta na ndoroka muno ni ndu wa 16% VAT ada maheanaga maguta kana costing ya maguta metagwo ni IPRA nio mararutete already na nio maikara makiadvise kama kiuga maguta kuma hindi na mekuma hindi ruko gwo mararuta mandate ira makoretwo makiruta probably maybe in their consideration they might consider 16% kana mati ya consider it. So hiyo ni one case but tax shige ciothe taruo na salary yaku ndiwezi taru irafatie mwisho yo kumaru mwisho yo ginya July twajeru ko implement the tax bill finance hiyo tax irasaidwo ni president but as we speak now guti ndora implement to tigenda gwikira ko implement unduria igoti riambite kurugamia we must follow the rule of law koguo na kana turaigwa itwa ru niratuhinyereire in one or the other and we are also saying igoti ritikaraga ina vacuum you know matitu ashira ina vacuum ati mawokero ugo gatu ashiro te kwenda ku consider the factors
You look at the, even when you are a judge, and even in the mawakiri, that we are also human beings. We live in this country. Taru girora bill igoti, tax bill yo kana budget. Budget niyo yukaga mbere. Tukagenda turenda 3.6 trillion budget. Ugirora president na intention yake ya carry horo judiciary. Tena maraha yago 18 billion. As we speak, this finance bill kuma 2023-2024 finance year marogere iroka 22 billion. Because why? President ni arenda makoro mena autonomy na mahote gutengeri horo wa mashira, because igotire ne hokira mundu athia ona we natho ugatuika free. So tutire na objection, but also de turamenya atiriri ni kuri opponents ni maendaga go penetrate through igoti. Horo wa finance bill umete kuraihu muno rari na tho nyingi muno ngegona ukinyete haha ri ni korwa thirikari rwete nginya gakinya haha. So we know and we knew the plan all along irari ya kudire finance bill. But already president agihota ku implement 3.6 trillion budget atari na taxes uri ekota go finance that budget. Ko as we speak re kindu kiria kiri na kiore tutire na finance tax, tutire na hora to finance budget yo. Ko it is also a problem. Irathi from you know, we might find ourselves in a crisis as a country. Todo toiga ne twahetokia besha twera judiciary mwena 22 billion. On top ya besha ile muturite muheto tuogerera billion igenya. Nigetha muhote ku exercise your mandate. Ure muheto ni constitution. Todo judiciary is independent, national assembly is independent, legislative arms of government is independent, and executive arm of government is independent. Kogo tutigihota kugatha maundu maria mo the president yarari horamo in this budget without the finance bill. Kogo nikyo turaiga ona kana igoti ni ratuire gone tura hold ire, but we'll also go to a court of appeal to try and appeal judgment ire ramekirwo ne judge Joshua nigetha atuire atiriri finance bill no yo the becomes constitutional. Hatire handu hamwe kana tuiri kana tutatu turahotete uko tugibanga kana tugiga gaka nikega gaka tikega reke tweherie, you know. I get cross A B C D ina thina ishigino muthie na mbere nacio, but cross A B C D icio ndirigwa itirafuatirira constitution. Koguo igoti ritina mukenia finally tutigigwa ni ndatukenirie tondu nore wona turarutite mwana na mai na karai kira kindu gaikia nja. It is not practical. Ona uru tukamoria tiriri mbere ci mwekirwo ni thirikari ri na ni murenda muheo 18 billion cia kuthie na mbere kulan judiciary ri mugucoka mwitie ciume gutuika mwenda ko makenia no ate mwe kareko so tiare kareko ate tukavuongerera no. Let me tell you, aikohe mundu honest na president ungethikeria meri ginya agika campaign ariria kiamba akiuga president William Ruto akiuga one ne to can make sure that our police commission ne yage na autonomy yao, they will have their own voting. Nikyo tondu probably before oro inyo thoma gathina na kangi tena ni tuonaga hinyo ore wothe rari na Matiang'i na mundu gwitwo Kifishu, but the problem is ado matirari na independence yao to mara dependaga na voting iria mari heo ni PS wa Intilia mara dependaga no ria Matiang'i ariuga kogwa mera thi mukahore Kawanjiku they go, because at the end of the day no ore saina besha iria ciao na ni maguko me independent. So the president when he came in he said I'll make sure nigetha mutikana huthirwo ni borithi kana muhuthirwo ni andu angi uguo murahuthirirwo muge na autonomy yanyu ta borithi mutuage cira wa nyinyu mureika mwigo ni mufati kunyita Waihura mukamunyita mwigo ni mufati kumurekia mugekaria akimahe that independence ni a promise tena ne rete judicially igigacoka ni together to make igikatuika president nenda tutigirire ni mwage na that freedom na mu expedite mashira maria mwena, because all Kenyans depend on those courts. At the end of the day tugihitani na daily to mothe tuyanire good mundu ngithi go tuithania cira na igoti. So at the end of the day the arm of the judicial arm of government is so important. Ko president yakiugatire what will we do to make sure that you are efficient na muruta wira mufathi uko mukiruta, but also those people dukarigana na tukimendaga muno re no andu their political affiliations as well. So there must be check and balances here and there. Tukarora mundu ucio tutindanage to niagitua cira no dana tuore gukwagirire no to tutirimuera gifuire leke tuthie court of appeal, we present our case, we hear kana court of appeal na mona titaka tuale court of appeal. Probably we are hoping to do now. It's a matter of urgency. Kogone tura hope within a day or two. Certificate of urgency. Yeah, certificate of urgency within 3 or so days. To no maigende ketugicira gai, but you know, status quo remain. To thie na behoro ni muhitukie na igoti kuria already president ni ekirite kirore as
element ile court of appeal igiona ino neno ni kwenda korore, then we sit down and look at it. Thank you. Mheshimiwa Kakaundo wona itondo ndironire thina wa podium riu ateti magikia mihwa kuri magoti na niona ngigithie igoti-ini kwirwo wena warekio wena waitwo kuringanaga na itua riria wona ta riria hariwe no ndaigure senator omwe ngucietagwo ni Chariot uga atiriri ati thikũ icio ithano ri thirikari igute bilioni 50 o hari o muthenya riu ndona tari bilioni 250. It's a lot of money. Riu keuria atiriri mundu Kafinga wa cira wa thayo kai mbeca cikiunganagio nyingi uguo ati ito faina turacoka kwirwo hi kwina deficit igakorwo ku no ngitara mathabu ma uga ati bilioni 50 o muthenya ri ni mbeca nyingi muno. Hihi conversation hiyo ni njega kana igoti rirugamie kana gucoka ati hari maundu mano turathie tugitheragirwo atiriri hi to ndaugire hi ko ni kunganagio bilioni 50 o muthenya ri then mbeca ici tukibati kumenya igihuthagirwo atia ni undu wa maundu maria twaritie nawe trust deficit kuri kumana kuri turoima na mbere ri kuri twerekeire gwiciria ndutie na kiuria kiugoria kia mbeca iria ciunganagio tondu mheshimiwa ni akwira thirikari hindi ciothe yambagiriria na guthondeka budget. Budget iria mwathondeka mwauga maundu maria murenda gwika, the next thing you do ni kwiyuria mbeca ikumako na kuria mbeca ciumaga ti kungi maundu ni matatu, either maume igoti-ini kana maume uteithio wa nanja ona kana programu imwe ikorwo ni kubandwo irabandwo ni honge ingi gutire njira ingi ya gwetha mbeca, and therefore rira waigua ni kuronganio mbeca bilioni 50 o muthenya kiuria kiria kinene wagirwo ni kwiyuria ni irabandi maundu mariku thiini wa budget no ti kwiyuria ni cigana tondu already ni icio nicio cionekete ni cikuhota gwika atia kubandi budget. Koguo bilioni 50 we no wone ta ire nyingi no ungithie budget-ini urore maundu maria namo mareko macio nimo megukwira makwire mbeca ici ni nyingi kana ti nyingi, na nikio turauga atiriri despite mbeca icio urona ta ire nyingi no turi na provision ya deficit thiini wa budget ona kuri na taxation iyo ikuo kuri na deficit thiini wake wa budget. Hau ni haria woria ningwenda gucoka haria mheshimiwa gweta uhoro wigie finance bill na athare yo riu urauga turathie watho ni kindu kigoro muno kurumirira watho ni kindu kigoro muno na nikio ukuona ni igoti rikiuga rugamiai despite gukorwo ni mugute tondu watho ni kindu kigoro. Democracy no wiguaga democracy kana kindu gigwitwo kurumirira constitution ni kindu kigoro muno tondu no kike kaundu na muthenya umwe wigue we mwene kana bururi ni wate billions tukirumirira watho. Hau hangi naho kurugamio kuu kwa finance bill juge igoti rirari within its constitutional mandate kurora kiria kiareho mbere yao kuhe honge cieri murehi na murehero fair deal. Murehi na murehero agakirwo atiriri tukurugama hanini nigetha nyambe thuthurie kana ndimuthikiririe nigetha tuone kana he kaundu urauga kana we urero na niho turi riu na niho turauga atiriri uri urero ri ena kina raiti ya gucoka roho augi ona ngirago ri ambao njitikirie njikage ona nona again that is within the constitutional mandate. No uria kuri ni atiriri finance bill kana uria andu maringi turagweta tukauga tondu ndiragicigua na ku ukiro ringi thirikari ni reganite na watho wa igoti ndigwiciria ni tukinyete hau tondu gutire kaundu kangi tiga uhoro wa maguta na uhoro wa maguta otoguo muheshimiwa wa gweta ni undu tukoretwo twinaguo every month ruhonge rura rungagirira kana rukagwithia maguta every month ni ruikaraga thi no rugikorwo ruraikarire hindi njurue tondu ni hindi ria twakorwo na finance bill na twakorwo na watho naguo warekererio ni igoti nao magika mahitia hindi imwe within there makiruta ka statement kariho
gakuga ya tondu maguta ne finance bill ne raugire turuge from 80% to 16% ne tukukorwo tukireview prices cia maguta. I think they rushed, na by coincidence ugikorwo na kuigoti ne rurugamirie na onao ni ma announce undu uriku macio ni maguta. Finance bill ina maundu maingi, kuoguo korwo turaigua maundu macio ni ku implemento mara implemento no tucoke ho twire thirikari ne mwakarania na igoti. As at now andu aria ma implementate na tiku implement ni uria makoretwo magika no magamika hindi njuru na magika mahitia mako announce ati ni meku review mangiakirire mathio na mbere na maundu ma uria mekaga atia matwarithagia tikani turanyitanira hau. Kaundu karia kangi ngienda kugweta nako ni ati Nderitu thiini wa utongoria riria kwagia na utongoria mweru to twinaguo tuhuthagira hakui mwaka mugima kuiguithia kirindi kana kwira kirindi kiria kiratuma nyende kuingira wathani-ini na uria ngamwikira tugacindana utanundano iria ikoragwo uria ukionaga nundano mundu uyu managiriria kwiyumiriria ni utihirio ni wikiro no ureka atia wakirikia kuhotana ri igakorwo riu nawe ni jukumu yako sasa kuhingia maundu maria wekire atia ureraga andu maria weririe andu na tondu riria weraga andu at the back of your mind ni woi wona waingira ndauga ni ngekona tariu no wona wauga tutigakomba mbeca because that's a style of leadership. Uria rakomba iyo ni style yake tondu arakomba nake ni kuria geka atia akarihira we nawe wauga ndugukomba we nawe ni style yaku na style imwe yaku niyo yaku njira ni nguongerera mbeca yandira ruta thiini wa igo tone twarikanire nawe we no wanjirie ni ukanjikira nani ni ngiagirwo ni kuumiriria dozi iyo riu nawe weka atia tondu we no wokire na tukirikanira we ukaingira kugo ndakuhe mandate we waigwa waheire mandate ndaingira ni ngekona ndigakomba na tondu we wega mbeca ici kura igakiuma ri githe ti ukiumiriria dozi ino no kumiriria riu kiria ukumiriria na njira ino ukumiriria na njira ino umiriria na njira ya riri mundu ucio mbere wambe umuhe kindu gigwitogira twitaga benefit of doubt atina kamubango gake kega gagwika atia andu maheo ihinda kari arenda kuhingia ati uri urari ho uri urakombaga maisha maria ndirarindaga uyu nake woka anjira ndigukomba ni ihinda inini nyambe nyumiririe anjike uri arakinjika tucoke maundu haria megwika atia tondu mbeca iria nacio turakirihaga kuria ri ndui mbeca tutigwicoka kuria mbeca riu igucoka ciuke ki thiini wa ukuria wa maundu maria mekuo. So at the end of the day ndira kuga na nyanirire haha njuge atiriri it is a style of leadership that needs to be given time tuone style ya leadership tondu munyaka uria ukoragwo ho thiini wa democracy ri ni umwe ati ukunyumiriria o ihinda inini wone uria ndireka wona ndirahota gwika uria ndireka uria urenda ri itano igithira ri ito ukinjiga kando na wewe tano ingithira wone hia na mundu uyu kuri undu ekaga to tariu no twambiri no rigi no twana ne kuri mundu rigi uraga ungi criticize na nie njugaga ndikavinga wa thayo itunda riria ndendirie tondu ringi ritiaguriro iyo treason yako ya gutuma njuge ati nake already ati riake ni rioru na ndire ndiratonya kana gatinia nyone kana ni rioru and this is why I keep saying anake na iritu na thuria ya ni hakwa ni kumahe time marute wira ono ule wego wakwa I give her all the time tondu nake ari uri eriri andu ni ageka no ugacoka nijo no ndikuria tere uri ero riuga no ne ugakinya guo no mundu ucio ndaguta wira no tamba nake ri ni akadu no igugithianga no kugo no wega githe ndai na mwaka umwe ungithite no ena differences tau no uthi gwitu guhe ngerekano imwe ria ndari ku ni basari ndaugaga mundu wothe wina ihinda ria guka kugira form thiini wa wabici na akagia na ihinda ria gucokia ucio ni mundu wina thina koguo ni ndataraga ngauga mundu wothe aheo ki uria wiku nake arauga atiriri nguhe aria ndirona nio mena thina no ti andu mo that is her style at the end of the day ri andu maga confirm uge atiriri uyu waheaga mundu wothe ri no nake urathuruka riu tondu every style ni ri kawega
nä kauru kayo no mä aka ä gä thira nä tå gacoka twä ke nyamå ä tagwo stock taking ĩtagwo audit na rä u hä ndä ä å ngä kanjä ra criticize andå aya rä nä ngahota gå criticize no rä u å ngä njä ra nga criticize thirikari rä heka kaũndũ rĩrĩ Kawanjikũ uguo na ngurutia hau niguo tucoke twehere nyamũ ĩno tũgũthiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ mĩcara kwatuĩka SRC nä divaite ona uguo president arauga ona megũthiĩ na mbere na implement tondũ atĩ nĩ rũhonge independent kũratuĩka aruti a wĩra thirikari mekũongererwo gĩcunjĩ-inĩ kĩa 7 nginya 10 na of course nĩ tũrakĩrirwo mbeca iria na rĩu inyuĩ imũkĩre igũrũ mbeca iria imũgĩkorwo mũkĩheo no itanoka hau rĩ kaũndũ kau mheshimiwa Kabinga oiga mũgĩũka wathani-inĩ mũigĩte mũtigũkomba no tondũ rĩ thĩinĩ wa budget no nyende ũtheria haha ndeto iria iratukinyira rĩu igatĩre mũkinyĩtie trilioni 1 kuma maingĩra wathani gũkomba nĩ makaa tima ndeke twarie ũhoro wa ma budget ya mbere ya William gũbanga nĩno 2023 2024 the 2022-2023 it had nothing to do with him ndabangire ndamĩikarĩire thĩ ndoĩ yafangirwo ni another system. Deputy president. Are deputy president, but we know he was the leader of opposition. Are deputy president, but the leader of opposition. Kuginya budget ni kire gothe giafangirwo, he had no control over it. So ko withu twagera August ton ho twaranire budget twathiana budget yari ya Uhuru yafangirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. And so therefore kindu kira twekire ni reorganize. Na president ugithikiriria andu aya andu mambete magatuikia giterenge-ini mbeca iria tuciabati gukorwo igikombo ni 2022-2023 it was totaling to about 800 billion, but when we went to the books tono tuona budget yari ya mbeca ici muratwira twina revenue itu igukinya mbeca ici so tufati gukomba mbeca cigana tugikora on top of 800 billion hari na 400 billion sitarehetwo thĩinĩ wa kamiti ya kwĩthitarehetwo bunge kũu ithuĩ twendeirio 800 billion na nĩ cia kuombetwo nĩ ciarĩ ikombwo in that deficit kũu ithuĩ tũkiuga budget nĩ ya 3 trillion rĩ already ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ hena deficit ingĩ ya birioni 400 citarĩ accounted na itarehetwo igatuĩka tũgafund budget na already nĩ ngombe itiarĩ ngombe but it is you know the process ya gũbanga budget yanjagia na budgeting then tugacoka tukerana tugo finance atia matanya yes tugo finance correct tugo finance budget ino itu atia tukaiga ithuĩ mbeca iria tugo correct revenue tweka mathabu maitu tweta economist treasury k ni tugo correct 2 trillion twina twina deficit ya 1 trillion how will we finance the deficit of 1 trillion tukerana tugakomba locals mbeca ciganona na tugakomba internationally mbeca ciganona so out of that had na deficit ya another 400 billion that was unaccounted for and it was not explained how are we to fund that 400 billion. So what William did gerire ni reorganize, and if you look at him with all fairness now Kabinga ni aria wega muno we must give the president an opportunity as we criticize him tukamu criticize miaka itano igithira tuonete style yake ya tutwara mbere kana atucokia na thutha because what he did aigire ona ka turabati gukomba bilioni 800 na ingi 800 it was coming to about 2.2 trillion to finance budget ya 2023-2022 akimikurukia akiuga we cannot ugira budget mbeca iria akombire gotikana ya gukomba it was coming to about 800 billion nigetha hote gu sustain Quran fururi na budget yo yothe yaheanĩtwo nĩ treasury it was coming to about that no ni hotire guikurukia na araigire o mwaka tuguthi tuikurukitie our lending our borrowing power tutige gukomba mo tugerie gwiciria uria how can we sustain ourselves as a country. And if you see very well mieri iri kana tatu irathirite ni araremetwo nginya ni kuria civil servant because he was telling us ena international obligation ya thiri waigura ni akombire thiri no ndakombire atware gwake mucii akombire on the name ya bururi ni hera giti it is upon Kabinga tono woya giti akue thina uria wothe waihura rari naguo aigirire ciande-ini amenye uria gutwarithia naki na mbere so riria kinyire agikora bururi uri uhana na nima waigwa president akiuga gutirari mbeca that is something that we didn't know
twakiuga nĩ tuamenyaga deep state ũrĩa kũrathi na mbere no horo wa economy na bũrũri na mbeca tũtiũĩ. So we found we got a surprise. Wenda kwari kibege. Kwari gibege. Kiri onake. Completely kwari gibege. No chokere ugo. I'm telling you bũrũri wari kibege. And with all fairness. No menye ni guthia every time regime change iracenjania moko, that happens. Atinato Kenya. Ito Kenya, that happens. I'm telling you, it always happens. Todo eno amnya dogashoka ha dora fight dora defend gete ko you have no responsibility ya komenya we ithu oya gete it is your incumbent upon you. Umenya ora gutwara na bururi uriku. Na opposition ni magiendire muno William Mwarimo ni gutwara thia bururi. Nigetha ru challenge ajie guka. Muda mura haire gete. Ona ni aremetwo niki? Ni bururi. Kuwa gikora ati ena situation whereby arihe mishara kana arihe thiri. Because we have an international obligation as a country. Na tutikwenda gwikora aria bururi witu wa Ghana currently uri. Bururi wa Ghana kuratuikire out of the money they have in their banking system. Number one, don't give withdraw besha anyhow you want. Number two, 30% of that money you cannot access it. Thirikari rakoba equally mundu wothe wina besha account 30%. Nigetha mahote ku maintain na ku guard financial system cia utiga collapse. Meaning IMF yuka kumuhethirira mwira we tondu niwe sovereign person. Nikio thia guikia kura wa ihoro kai ndenda guthura William. No gaikia kura yaku how? Tondu bururi uyu belongs to you. It doesn't belong to anyone. Kira tuikaga ni go consolidate our mandate tukahe mundu uyu tondu tigetuika president million 51. Kogu ithui ni ithui owners na stakeholders a bururi witu wa Kenya. So the president decided we have an international obligation for president yurari honeane mwega kanadari mwega. Now he's no longer in power. I'm the person who is in seat. What do I need to do? No ginya turihe our international obligation. We must honor. Kwa hao ni president yara korire akihora yathire akiabagisha dithire mishale ya civil servant. The second demand the same happened. Out of the revenues you are correcting. No buge no mware hago. Ona itwari ashererie. For the first time. Mutakiaragia. No, the president ni amwirire eri. Na ni mumenyiri ora ukunege no nege nere. You know? Teke mheshimiwa ono nyitena kaundo kau mheshimiwa ri. Teke gugerera kaundo agweta. Na kwa tuikaunta maundu maya waga no weka ona ginya ma counties. Correct. Ona ginya CDA. Correct. Na riu thirikari regime change. Ugro bururi wa Gambia. Muthamaki uria wokire koria kibege tondu uria wari oite mbeca na makari escort agithie gite nginya ngari aka kundu matombo ya ini no ikuya mbia ciothe ugura nginya Afghanistan no ririkane Taliban kwa kuya wathani president uria wari ho oire indo ciake ciothe guku no igwo gukirwa atiriri ona kuma hindi na 2002 hau ugu muthuriti moyo wake agikuo nake ndakorire ate kwina mbeca o uria nake kawaji kwa ruga ate moya thirikari ini makio ya thirikari matina kora kindu muthuriti Kavinga kubatie gwikwa ate ate kaudu karugano kau gagithire ati ona regime change giukare ati ndona ugururia kindu giothe watiga bururi wi kibege reke jambe jugi atiriri na gwenda kugwe tondu de very sober na ni gwenda ria tura discuss maundu ma tukaragia tu very sober die damenya uria mundu akiuma thirikari-ini angihota gwikira ngari kana ekire mbeca turera-ini akue tondu ni wewe wega no ndu kuri ungigitwara koguo uria turauga ni atiriri no ukore ikumbire tarindo no tikuga ringi kwi mundu ukuire na makonia atwara kuri atwara. And I want to be very sober because we have to be very sober on this. Heka undu gwetire ndaugaga style ya methanire ya mundu economy no mundu no akorwo ari atari fair kuga economy ni hindi irathuka hindi ya William kana kuga economy ndoi ona hindi ya Uhuru kwari na mathina thini wa bururi kana thini wa thi tondu factors iria ciatumite tukona thina ona riu irio kuo akone bara ya Ukraine iria itumite horo wa maguta na gukorwo wina thina bara yo rio kwa ihora Russia Ukraine na Russia akorwo ni uria turari na thina wa ngaragu waumire kwi Uhuru William president we kuri aragukoreria kuguthina ucio wari okuo kiria kina ngurani ni ga style ga ku address thina ucio na kau niko kangituma ukore ikumbi gutire kindu no ugora na njira iriku akwo ni hindi ya regime irari kuo mathina macio mageragia ku address
na njira ya gwika maundu nyamu iria twetaga subsidy ako ni maguta no magiru ni gukorwo mena wa me 195 no uria wari kuo na njira yake ria huthagira imwe ya cio rio ya gukova mbeca kuma na nja aga subsidize maguta macio nigetha makorwo mena thi uria woka ri ni auga wende gukova na tondu uria ni gusubsidize ara subsidize aga na njira ya gukova na ke woka auga de gukova ri what is the solution yo ndu ucio na maguta no nginya magiuke solution ni maguta kwambatira na niho turauga atiriri yo ni style imwe ya wathani wake uria nake wake wari ngurani tondu wari wa gutonda uhoro wa subsidy akoro ni mishara agetha agakova ringi akahe mishara andu mathina macio ndugeciria ati matiari kuo is only that wendo ngiamenyire no tondu ne wade gukova watuika ni gwagia mieri iri tatu andu matekuriho ukamenya bururi ndureka atia no ti kuga ati ni mbeca remo ni gwetha kana ni mbeca ni style yake itaramwitikiria guthie nja yo uri augire ati ni aguthi gwika atia gukova na ni ho njugire atiriri we only need to give it time tuone atiriri style ino yakwa gukova ri na gutu tax ri tugutaxo na njira ino ihinda rigana atia ni ihinda rigana atia mukenya ekumiriria tariu oni ngai uratuiguirire tha tondu ungithi matura-ini ni gukora andu makiria mitungo nundu wa burere kiri kuona tariu ngiuma mucii nyina wa cira ni egutherukeirie igana ona ni onyambire kuinda koguo ngai ni atuteithitie ona kahinya uria wenda ni mutungo na ngai ni atuteithitie na no turathio wega koguo ri on one side ngai ni aratuteithia on the other side thirikari nayo na nikio guria akawaji kuna ari angi because they truly believe in the president now marute wira otoria president yareka atia uria tuga gutikae kugia na tu pickpocket matatu-ini ningi president yagetha mbeca kana akimenyerera mbeca nacio pickpocket ni ireka atia tondu all I know ndaikia maitho style ino ko no succeed ya ati tutigakova because I still believe myself ati bururi witu no tuhote kuonaga mbeca koro mundu wothe atuika muzarendo na haria hothe uri kiria giothe urona ona koni mama mboga ka no akonaga ena obligation ya guikia kanyamu thirikari ni otoria tuikagia kanyamu twathi kanitha bururi ona 5 trillion tigari uthe 5 trillion we can collect in this country na utubuci collect atia na njira ya ku buy trust kuma kuri andu aitu nigetha mamenyage atiriri ngikia ona kanitha ini ungithi umenye wikagia mbeca na nitirahuthika na njira njega ukorwo mwambirie kanitha ya mabati miaka 3 ituraga no ya mabati ya kana no ya ni ugaikia kanyamu kweli acha kugu nayo thirikari ingiungania mbeca ici mwaka ugithira akorwo ni barabara ta iria kavinga matigire mariria kuria Mwea tuigue ciothe ni ciatuika nyoe kira gikugiria ngaikia mbeca ringi niki so let us give them time to na meta benefit of doubt tondu ingiurio tari we ungiurio kana mundu uria urari thirikari ni Uhuru urio ura oppose thirikari on what basis digwecia kwi mundu ungiuga ndira oppose na kena no igwa budget yao ni hindi irambiriria mweri uyu koguo whatever they were doing you know maiden budget whatever they were doing ni horo mukuru kabisa maiden ni uriku nduri ingikiuma na nja ona matika ikara magituririkanagia ewe ngiri ukumaga guthii na mbe ona ndi muteti wa muthemba uriku njuke nyambirie kuga ni ku oppose ndira oppose ri you know I have to also think okay thank you goro ngiamba kwiyuria wega ndira oppose what am I opposing? Thank you. Datirere kaka wajiko. Ke kituke ono horo wa mushara. Tuonie president akiaria. Na ni dage kaka uthuthuria gakuoroka nini. Na muno ara pointire parastatals institutions tacia highlining. Ni guru toke hau uria morongererwo mushara. Na ndinafatana riri na mundu uria ureragwo urithi. Universities. Vice Chancellor Tawarongo Rishigo tana matrone they are public institutions. Yes, correct. Ayago 1.6 million. Tono igure president kiuga tere niki giki ureka urari humushara munene kukira. Rongo alingagwo basic salary 916,186. Total monthly allowance 693,000. Gross salary in 1.610.
ukoda nginya na baki Muranga arehago 1.497 kareho mucharo wa 744,078 multimedia 1.480 Kirenyaga kwanyu 1.45 Vice Chancellors. Vice Chancellors. Dera korora nginya haria president dera ukinyia haria acio ria gucia barari ho makiria ma president. Maseno 1.32 unaona nije kagotwiri 1.322 milioni na ngiri magana matatu. Kenyatta aha milioni imwe ngiri magana mere ma 71. Jaramogi 1,180,000. Machakos 1,159,000. Kabianga 1,145,000. Uloigwa university Meru 1,145,000. Toikoroke South Eastern University haya kwa university 1,140,000. Pwani 1,100,000. Deda guthikoroka nginya riri nginya ndikinyerera University of Nairobi ona university onanga ikire kuraihu yao uchikorokete oku igaikoroka riu ri Dedan University Dedan Kimathi University ari ho 902,000. University of Nairobi Imagine University ya Nairobi kuri eri na niki 921,000. Moi 951 like ipi okay igaikoroka oguo riu ri riu eke nguthekie kaundu kangi kawajiku live allowance ya dwa yari one of the universities nyingi ciacio mayo ngiri magana manana Live allowance. No a whole professor agithie live allowance ayago ngiri 10 riu gwatuika ati maundu ma makinyagirwo kurigana na kanju na maita maingi koragwo ni goro igwa president akiria kuga atiri kari kigithia na mbere gatagati-ini ga kanju na VC doe no tondu riri it's the public domain doe iri yo tondu ni high institute ya learning kwina ingi nyingi guku guo parastatus riu ri ni mwagweto na nyone ici kuongerera na SRC koiga ndengirugamio no kuongerera mishara tondu cio niguo wira wao na makagwa ni mekuongerera 7 to 10 riu no kiongerera ici hihi 7 to 10%. I think what the president is saying, we are so much disorganized as a country. Now with all fairness, Waihora needed Orore William with a different angle, because there is no way you tell me a VC is paid so expensively. Who can the president himself? It is the taxes. There is no way you tell me a VC will be paid the most expensive. Na besharia nyingi makeria ukira the president who is running the whole country. Even those VCs, they are under the presidential team or they are under the executive. Because there must be a way to harmonize. Negotiate na constitution yekiro oreare hide the independence ya commissions. Tono ni magera go set aside commission igo ka guteithia ko harmonize the whole civil service. Today the president is saying CRC nikio tugire ndiraruta wira in isolation ate tai fururi wa mururaya kana tai kundu kungi, it is within the Kenyan boundaries, so they know ugumu ratu inagu as a country, they are also part of it. Ora prudence beche itumiro uria kwagirire and the president is saying before we even come about need turageria ku recover the economy kafigana igawega muno turare ginya na ngaragu ira tura function turare to mamura ngathaithano turaithi hau thiko tukihia bebe toru kwina bebe ni kwajia kugia na fothi, but still again we are still at the shock ya economy factors cianaja kuma hide ya covid turoka githurano kurare na wisho hau gatagati-ini, and actually the former central bank governor agituika induction had a safari pack, he told us he prevented another agorism happening by the time that the other government was taking place. Ni withdrawals ile ciahanikaga within the central bank, and that is in the public domain. The president ya maundu maingi muno na gwiciria aikohe president tu nake mwega dikoretwo ku the other presidencies, but the interactions with the current president, I can tell you, he tell us the truth, he has the goodwill. Finance bill, where we go to finance bill shigana don't do it for you. This is the first one. He decided to bring everything on the table. Darame kana gukurugu tugereigwa nyamu ichifanga fagito ni hetokirio. By the time you realize nyamu in the public domain,
but arehaga uhoro wothe kwiraia nigetha we uki own up this mandate ni amenya what is happening. So he's telling CRC an independent commission, and that is the challenge with the 2020 constitution. President has a mandate to control CRC, but at the same time he's the one who is funding all these commissioners. He's the one who provides the resources in all the 3 arms of government. No, it could to cut university councils. You see now, decide recommendations this CRC. Yes, after the 2010 constitution. Who if at harmonize mishara yo the aginya CRC? Matige karate council yuke hitoki uge kuri hamudu 2 million. No na SRC makirika kuyogerera mishara igana ya majaji. Nikiora igura president ya kiugaira and his regime sitting. Araudi atiriri twamba kwajia gwiciria ura tukuongera the executive the key amana no. Tuina forithi matura mareha gogiri 15. Why don't you first look? I got to in a besha icio muno na tunacho thini wa economy ri. Ka tutangiamba to consider mwarimu, to consider forithi, to consider uriogi. Aya ngime haha iguru ri. Mena besha enough. Okay. Cia gutuma ma survive. And in any case, waihura ngirikia. Tugithi kuhoya kura. Ngithi kuhoya andu akiamba ndirahoire na mushara njui, mushara uria ukoretwo ho ni uyu. Without fairness. Korone hafati ukoro hena any other additional. Ni yoke 2027 gutuike ru mushara wanyu mugithi gwetha kura mushara ugakorwo wi uyu. Nigetha ugithie na mentality ya kumenya atiri dinathi guthondeka ki. Dinathi guthondeka besha. Number 2 heka undu kwirite kavingo horo wa thirikari gucenjia na counties. Horo cio wikuo thiini wa thi ngima ni uthio gakora ukihanika when there is actually transition and regime change. But nyamwira tari ahota gukorwo na thini ucio ni CDF. I think the architectures of the CDF were brilliant. Kaviga no akwira ndari besha nge ara withdraw ile gwake akiuma. Ndangecikwira na makonia. You cannot. It's only the CDF because you have no control over it. We are just the patronage. There is a team that oversight the CDF. Ona niko inagia gikuwa pore na gaya muiga hando hega. Besha iria ciari kuo no cio ndakorire. Ona ingiratuire ni kuma ni uthio gakora Kaviga dana huthira besha ciothe ni haratigarite million 20. No darangiratengeria ni to githurone gya kuhiriria arute million 20 inuke nacio. Koguo I think na no igua president yakiuga muno nyamwire succeeded thini wa even in terms of projections na projects thini wa thirikari on at counties the CDF. So we are really praying that the tokuga na kaundu na ne hoturauga atiriri bono ihura bere ne uririe undu uyu ugathira atia. Yes. Ndero atiriri na gudiga utini na ndero tu ojathike na we gucokere na no nyendo na kuigua atiriri undu ari kuria USAID muthuri agitiga mushahara to uyu turanegenera haha aguka mushahara wa bungiri mwarimu ucio urare hwate ciringi ngiri thate ati mundu ni ayo liver allowance ya ngiri 800 no na ke professor uthomithagia kirathi akahe ciringi ngiri 10 niki kirage tukwambiriria na conversation yo no kinya tumiarie na maundu ma ndoke maigo kundu kungi otiga thiini wa tafaraito yake muri thiini wa ceceni ya iNooroTV tuikirie tugicokeria kaida atari hara. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa.
goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru enditwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Niĩ ndĩrenda mũnjĩre ũhoro wa ma. Ta njĩrai mũirĩtu wakwa ekũ. Ranbir ekunegenagia Maya nake akarira muno negwikaga uguo nigetha inywe muke guku na Maya na Ranbir mathakire wega nginya inywe mwetikia iyo ta uria muratuthakiire we nyoni ina wiyathi no ume no uboke riu project ino Optiven turawikirira waya thitima garden security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300 tugicokereria ikereka ritũ ria keri na twina mheshimiwa wa kuria Kiamba Muthuriti Njuguna Kawanjiku na no agithuru mheshimiwa Kauburi mwenda agithika muno na akiuga ati andu aria othe mena korokoro cia migunda i maundu thikimu agakindu kurikana kwina andu mana negena ati no maranirie na kamiti ya migunda ya mbunge tondu kurikana na instructions iria mahetwo ni thirikari ni ati marore maundu macio mothe na kugie na solution ikitu na Muthuriti Kabiga wa Chira wa Thayu ari mbunge wa kura mwena wa Mwea na ningi USAID atiriri he kaundu haria ngorire nda kaundu kaka karero ka mbeca ri nogu uraigwo kigwetwo ri tariu twirega njirega ku host muthuri wetagwo Irungu Nyakea niwe riu chairman wa KEMSA akinjira ndukuta igirika na ithatu barakorire ati ni kwarutirwo muigana wa ciringi milioni 900 milioni 900 milioni 900 48 hours. 48 is like 48 hours. Shoni thiko igiri. Iskiru ta thiko igiri. Akabuta ndoka ide kabisa. Ndio ndio tiriri. Tondu we ni urarora na muntu karora ndetu cinginya thiini wa gitaroni. Kiundu giki gukaga ati andu ne mari thiini wa thirikari ni ne mathie ne njuranago thirikari ingigoka ne njuranago tugusati president yate etondu president ni aga gwika uri niki kagiria ona makiehera wathanini wathiora ugu ngwenda kugweta maundu maigana ona megi ugu auga ohoro wa mbeca gutuika ni ciora ningugwetete ngauga ndie ndaigua mundu unyititwo na turera akuite mbeca mbeca cia thirikari ti handu ikoragwo cigitwo ikumbi ati umuthi no tume haha nawe na muheshimiwa ati twiro tukagire mbeca cia thirikari ni ire process ya guciruta harire hakagia na process ya tene hokire voucher ne hokire transfer form ni yuriyo handu ya mbeca gwika atia na tungiaga gu take action na riu nirio ucio hau ni hoigera itara riakwa kuri thirikari kono majigwe tungiaga gu take action o riu mena goodwill ona umakiuma no ukono ugu tugakorwo tugika atia ukahana gongano na nigetha to prevent you do yuri na nigetha mundu uyu wa vici amenye utiundu tungienda uke ringi akwo ni mbeca ta icio rauga 48 hours ni ciarutirwo mbeca icio no guthitwo le voucher no wandikire transfer form no wandikire ciaumire vengi ino igithi vengi ino ciathi vengi iyo ciahuthikire ona andu acio twambe tumaigue kamiti and as a country if we don't take that bold step maundu maya tuguturo twikaga atia tuthiuruka wakeri ndigwiciria thiini wa thi ni kuri constitution tungiuga ni njega makiria ira twina thiini wa Kenya honge ici ciothe ni hetu hinya ni constitution kiria mekaga ni tondu ni marenda favors onao kundu na kundu makaga gwika uria magirwo ni gwika no ti hinya matahetwo niki
ni constitution akorwo ni central bank ina hinya rio heto ni constitution murekereria wa mbeca icio nigetha irekererio tondu mbeca cia muthemba uyu tingikiuma kundu kungi ciuma central bank murekereria wa mbeca icio nake ni agirwo ni kurumiriro orio warekereirie atia akorwo ni SRC ino turario horo wayo na mishara ni agirwo ni kurumiriro yuge tondu ni murakiregulate mishara ino ri na turona disparity ino ri ya vice chancellor ukurwe na kina nake professor uri orahea na shoka nake araheo kina disparity ino akorwo ni twamanyita na mahitia makirona umeke atia mehere bururi uyu wina andu aingi muno mangihota kuruta wira na ndigwiciria ni twagirwo gukoragwo na guoya wa kuruta commissioners a institution fulani tumarute mweri uyu twikire angi maga kuruta wira wega mweri uyu muku na utwike atia tumarute wa muisho ni wega oguo njugire tuhe president mandate yake ya kuruta wira institution ici na cirute wira wacio na kono irute wira wacio na igikori huthirie president wira muno tucoke tuigua atiriri na ni twageretie riria twari kuna ndina mona ria mekuno mekugeria gwika uguo tuthiu na mbere na kurora mawatho maitu nigetha mathenya maria meku tuthie tukithingathingaga akorwo ni EACC ino ya anti corruption riu ni ruhonge rwagirwo gukorwo rugiteithia bururi uyu na njira nene muno but unfortunately success rate yao ni very low na mbeca iria turahuthira reke twambe tuge atiriri nderi twaihura mbeca ici turario horo wacio mbeca icio uragweta ha kono unyite constitutional offices ciothe iria ci thiini wa bururi uyu makomishina uigirire mbeca iria mahuthagira thiini wa bururi uyu o mwaka you'll be very surprised na kiria twagirwo ni kwiyuria ati ni atiriri mbeca icio tumaheaga ri akoni EACC ri mena returns maracokeria ma Kenya na returns cia ma Kenya ti undu ungi ni kuiguangania ni arari na ni anyitirwo na corruption ni thiini ni aranyitirwo na corruption indo ciake ni turoire riu ni ikora hetwo wira ucio tari kiheo riu naguo riu hau niho thina urokira ugokira riri na niho tuga atiriri if we don't give the president ithuĩ tutumaga nginya atongoria mage guoya ona president no tumwenderie guoya wa riri ati ya gwikira mundu witu na ithuĩ tukamuruta nake akiuga reke gikire mundu wa no korwo tu ithuĩ twaruta wira uria kwagiriire na twage kwenderie muthuri ucio guoya a implement nyamu ino na njira iria areciria tukamujaji no ria kiri atia urarutire wira akorwo ni mundu uroneka no ahote guteithia ta riu twina andu experts mena mingi muno ona bunge yo rona ta riu Kawanjiku thiini wa budget rucio rungi Kawanjiku ni ekwaga guthuro mundu uyu thiini wa experience yake kana vice chair iyo ya tourism tutigiwa mundu ndaika undu oyi atoy ndarika undu oyi angiuma tumuhe kawira ta kau egutwarithio uria arekiraga mawatho make ma bunge agamatwarithio nambe no tondu tutikwenda mundu one wira kana turenda mundu auma athio ne thina tiga ni ngai nake ukitiga ukinyitaga mundu ona ihenya mbere ya kugwa korwo no tuhe thirikari free will na twae kwendia guoya twae kwendia guoya ucio wakuga ati wa gwika ona gwitu nawe ni tukona nawe na nigetha constitutional offices ici nacio ri aria meja taitwe riria tuona uria kurathie na mathina maria mekuo tuhotaga kwira president ena mandate ya kuinitiate nyamu igwitwo ya process ya kweheria ona korwo constitution ni kuhete mandate we commissioner tribunal icio ciekuo na president no initiate ya gukweheria we commissioner wa SRC kana chairman wehere nigetha hage mundu no na ithu tutikenderie ma Kenya aria maraheo services makuwe jukumu ya kumenya onio mwisho na niyo mandikite andu wira at the end of the day niyo mandikite andu aya thenge mucio atiriri he miario yaririo ni president wa Nigeria uria urari ho Muhammad Buhari agitiga wira uriu akihuruka wira ni etire dina aria akiandikite wira ma ministers na andu anene thirikari-ini niguo bora Tinubu oke riu ehite indo riu ni akiugira andu ake ndiwe kana inyo maugire andu anyu uhoro kiugira andu ake uhoro he kaundu kamwe ndanyitire amerire thikiriria wakorwo kwina indo cia muingi urarire
riu uthikiririe ngikwira tukiuga ni rohoro umuthe ni ndathie kurithia ngambio kane ng'ombe aragota kuria kuribite ndukanoge ni nie ndakwirite ukare weri wari na watho uria wagutongoragia hari giti kiria ndakuhete koguo ikoro thirikari ino iroka ni gukuria kiuria ni ndukanoge ni nie niki tungithoma kuma kuri muthuri ucio ta Buhari. It is very undu ucio niguo ubati gukorwo wi any constitutional holder kana president ni akoha mandate na wigue you are doing something that is unconstitutional ito utige wira no utige wira kaba utigite wira tondu muthenya riria ugakinya ni wa kwambwo that president wakuire thimu na you know that's what happened in Goldenberg, that's what happened in Agrorizing. President yarugire ndahuragirwo thimu ngero you know in our 2010 constitution nigeretie kunina nina those powers you the handlers ona horro ne handlers president amodire tadu ne ametire and even you were there akiuga myself urauga president witu William toigira state house and when he formed the cabinet and everything akiuga myself nine ningi kuhurira thimu and I will not tell you to do something that is unconstitutional. Dukana tumwa wa igoro keige jiru ni president makihitithio jiru ni president jiru ni akimero mwenye yes ma minister makihitithio he told them I'm not that lazy atubira wako ni gutuma kavigathi ya kere minister frani. You have a constitution, you have an office, and there is your expectations ili uheto on public goodwill wamenina. It is up to you. And I know that's why the president was saying, Mierino ino tukoretwo twinayo ageria gubanga thirikari. Akoretwo ageria gubanga thirikari. Nigetha take off. Irafati gukoro in this budget. Now urore the goodwill the president yararehire because he also saying even in our budget tutinekira new project. The president said project issue the share jitio ni Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. We must make sure that todirako nike shirakagirwo Kenyans. Tobe tuikire budget na turekire budget ino 250 billion cia farafara. Tondu pending bill yo ika na ni onene ajire ginya commission aruga tondu tuina pending bill cia ajire 2005 for us to be able at the Kenya ni guthina mathinite marutire thirikari wira. So he said tondu nyamu ici ni cia tene, let us form a commission to form a commission inquire na twajie processing ya ku make sure twajie kuriha all the pending bills in the next 3 years or 4 years to a total or to a tune of about 650 billion shillings. Iria thirikari ewete Kenyans. No waihura warutira wira ga supply agitwarira county government igicenjia moko governor ya wokire ndarenda kumenya iria ciothe ciari na kuu thutha ajia tondu ndirenda gwake gwa kurira niwe warutagira thirikari wira ti governor at that seat you have ndiari gitige kiugia ku nikia governor kiari gitige uhetwo ni muingi koguo uria woka afati national government ni hotete kuruta wira ucio for some time tondu president wothe okania kwa murigo wa the whole government but in the counties hagigena change of guard pending bill ciajagia go fluctuate ukona ni ciingiha tondu governor kana kiaroka na team yake na andu ake akuria so na expectations ciake igaru na ni ndefangire handu haha ku ari othe maira maria mothe mararutitwo the next 2 years na arabati ukorwa akiriha akamba ku hold torenda kuga waihura dana huthira the right process akihe kafinga tender koguo ni twambe to investigate ni besha renda akuria. You know we must do away with that. Na nikio kafinga rauga atiriri when you are given a constitutional mandate please exercise your authority tondu hetu wira ucio ni katiba. President yariga tutikwaje project jeru tuna the pending bills cia farafara reke tuambe tuikire budget about to a tune of about 250 billion tugerie kuhoriha mathitaru gwitu gare agaci na ndiracokeria president gatho muno fararokaga haha every day ndamuthaitha muno na thina ndwari munene ni farashi ya kindu 3.2 billion twahetwo ni the last regime twangangana hindi ya by-election twaheanwa farayo yoka tondu gutiari mbeca contractor kiuma site na agethi president yarakigeria akimuriha tubesha tunini in all the Kenya for wa Kenya ni guhana ufara itu is it true wathurwo na uda thirikari ni yaregire kurikia faraici you know maheanire contract na ihenya by election magetha mu contractor makimuhe fara tondu fara yo ni kura ciethagwo no riu ri already ni mwikirire rigo
but it's a legal binding document, a tender in a contract. So riria ndaingirire riria ndaungirikana kimunyokire kanitha akiuga gacie mwaga guthura kariri fareno ndegeka atia. That's what happened. But andu makio ni tugukiririria andu makio andu macokeri jokire president gatho ndo riu ni gwakwo ti gwakwo ina rami tareke juge atiriri as we speak tareke juge harwe mwechimwa tetwaria uhoro wingi pending bill cia 2005 ginyo muthi ginya wakinya president akauga ati reke rugo kithondekwo committee yes ya thuthuria na to process mathire maya mothe ri mathire maya mothe mathu tuone gatagati ka miaka 3 nginya nari ni athira no gugwikwate gutigakorwo atiriri turatwiririe cia tene no guthie na mbere ningi kuongererwo kingi pending bills makore makaunt na thini wa thirikari atiriri pending bills mbere ni cionekaga ni uguo muheshimiwa uga na ne maundu macio ni monekaga nginya in CDF ukonaga ringi muheshimiwa kiuma kana muheshimiwa uria wikuo mbeca ni ciathirire iria heto no ni akwenda guthia akira contractor wethi wake kirathi giki thi wake thiwikiona tondu arenda andu muone tari wira araruta nigetha hote gwika atia gucoka thirikari nayo no aigua ni thiaga rimwe kauga barabara ino ni gwako ni tukurehe transformer kana ingi transformer ikarutwo kuna ikareho kuna kindu kiria twagirwo ni gwika bwana Nderitu and as Kenyans unless riu tutuike serious andu take responsibility as individuals as not as a government. Akoro ni we ta ni waigwa ni mauga gutigukorwo na new projects. I can tell you eo good will ni a president no kure athi uriguaga ringi gwathi gutuike barabara no toru ni ahitukitio ino ti new project ino ni continuing project kana uigue project ino toru barabara no ni akiro na karuhonge gaka ni ga kunyitithania barabara no neno eo ti new project yo reke tuike atia riu idea ria yuma ho kana president yuma nayo yakwamba kurikia maundu macio mothe ri uiguage barabara imwe yari a mbeca icio ningi ciothe ciekatia. It is a high time as Kenyans we take responsibility na ndaugo ringi tuhe president free will ya kuruta wira tutikamwenderie guoya tutikauge ati wona arega kurehe barabara kuria ringi itakiria approved nyindi na gwitu mwe twina munyaka tondu barabara cia kunyitania wa Dinyanya icio ndatigite ndaririria na ndina gikeno tondu imwe ni irathi na mbere tere ya haria githireti ya haria kiorugari ni irathi na mbere South Garia mane irathi na mbere no ngaigua ngenete ona danger is danger ya bunge. Correct. I am a happy man. Riu president yangi yukage na good will we ahote kurikia barabara icio ndu kuona ningake na makiria no taru hangi uka tuthukia tungi twambirie kuga imwe ya hiro barabara nyingi reke tuthie kuna na bururi no watumirire mbeca cia kwambiria barabara iriku icio ikoro itire riu kiria kienda gutondu bururi dia barabara dia kogoro gwako bwana Nderitu barabara ta cia muya ciakagwo nigetha mucere umire wega andu ma Kenya mahote kuhuna koguo angikorwo mwaka barabara nuthu yaga gutuika ni raruta wira ucio ni athara hari bururi and that's why I would be very happy uguru turauga reke twambe turikie barabara iriku nigetha twambirie ku get returns cia barabara ni ho njugire the president we have is a hands-on president na reke njuge na ngwari undu ucio tondu ndiramenya uguo niguo kuri andu ani maraigua rugari wa president andu ani maugaga ni hasura ngwicia ithuĩ ni ithuĩ twari hasura makiria tondu akorwo ta hindi ya campaign ndigwiciria ni wonire mundu ono mwagi kwa kunjikiria campaign no mwagi na mbia cia thirikari uguo ni ure kwiragwo uguo ni ure kwiragwo ni wega na ni ngweterwo hatu na ni njugaga atiriri kira iga set free na igatuma hingurirwo mirango yakwa mwathani ni kwaria horo wa ma gwaria king'ang'a-ini haha Uhuru akiguaga na Jubilee akiguaga mbeca iria twateithirio nacio ni Jubilee gwika campaign iria cianginyeire nie ni milioni 200,000 2 million 200 akorwo kuri ingi makiria ndo thimu yakwa open kiama ni kindumire mubunge kiama ni kindumire message Uhuru we mwenyewe akorwo ni tuthukia twathukirie nake ni amenye riu mbeca iria akorwo kwi mbeca heanire amenyeti agikiri atia you know what will set me free no ni gwenda ndiki ni ho ndauga atiriri andu amauga ni hasura
na no ko ithu ni ithu twari hasura make no nyuko chigwa mo and I am very serious to have okay mo support ko muno reke make whatever they were given the fact remains gutire handu ona hamwe president uri orikuo atakinyire guthi kwendia sera cia thirikari na kumaira kitumi gia guthura Kawanjiku no riongi our president aikaririo ro state house akoni aheanire mbeca na gorenge akoni aheanire mbeca gaka ni wega kanyito wega na by the way derirwo terere ni wega kanyito wega gaka kanyito na njira ya riri tu ni hakoragwo no horo cio andu kuga akavinga mari na mbeca cia thirikari. I want to state it here very clearly. Well, no, dynasty dio ne keto ni dikirira dynasty. Hale ndenda giria maembe hale sagana stage. Ndehoga ya guthari. Watharire. Ndehoga ya tharire. Nego katu tori uhoro wa Jubilee no toreria ono horo ikara cia macio ni mu corrupt. No na kaundu kamwe Kawanjiku ngwendaga ku. Ndero bunge ni mwetete riri. Kenya Power na Gakenji. Yes. Hoke cio ciothe. Atiriri. By the way, urari haga thitima Jabeti. We kwa kute ni urari haga thitima mbia cigana. Kale gene ina wacira uri ha. Ne well ne turi haga nake tondu nyumba kiri itu ne tunyitanagira. Tondu rimwe ne athiaga korodai na kindu. Ngiga korodai na kindu. Koguo no nginya ngamenya uria mai marariho. Uria thitima. Koguo tena marari haga mbia cigana. Kwihiri twari haga ciringi ngirinya na kindu. Ngirinya. Umuthi u thitima riu nikiyete almost 80,000. Na he muhindi twareheirwo biro yari ya 10,000 na ngiamba kurigwo ni uhoro ucio muno na ngiuria 10,000 ciareherwo kavinga ri nake mundu ucio ngi arareherwo ya mbeca cigana. Uraria cia moya kana uraria cia ndari uhoro cia Nairobi cia moya turihaga na nyamu ino gwito ya token ona no ikoragwo iri iguru no ngwicio neo ya token na kuanga ni gikoragwo cie njegega koguo ngwicio tariffs cia thitima na kuri mumetete ni wega mumenye wega tariffs iciri gutiga ikorwo ningi gwi tariffs ma prayaga differently na kundu kungi makienda kurikava mbeca nigetha makenie muingi no kuri kundu kungi na kumareka atia. Okay, tondu uhoro uria ndironire wandikitwo ni atiriri kwa na conflict of interest na gucia macho maundu mogutwiri ati andu amwe anene mari thiini wa Ministry ya Energy ni mathondekire makambuni handu ha tariff turi hage ciringi 5 matwendagirie ciringi 25 ati mari thiini wa thirikari wanyita na macoka magithondeka ati makambuni nikio thitima iragia goro nijo ni gututhereria maundu macio tondu andu marane hena muthuri twena muheshimiwa Edwin Mugo aranjira we ari ha 10,000 wake na ruo ari ha 24 haya muthuri wanyandikira haha etagwo Pastor Joseph Jorage we ari ha 8,000 ari ha 20. Koguo andu acio mathondekire makambuni macio mari o thirikari-ini mari maumite aikoni makiumire ri hena rugano runene muno rwandike ha tikionane na mu tugike ati na inyuiri amatipini moya gukorwo tu murame tatu toria twiragwo ati kwina committee ya accounts itaga niguo yone kindu gia kuri ndigwezi well kwirikana tuyo ro trust deficit utuketerere andu ena uri absolutely ati thitima maratonga nda ithu tukihinyirikaga kuri concessions imwe gaciari kuo cia ditho cia ma generator cia miaka 30 correct na gutukaga cia tigitwo ni thirikari mbere ya muthuri tumwe wa kibaki okite ati ni kwa ina ma contracts mari kuo ati riu kira theka githomba rugondo ru ndagitari na mheshimiwa ni atiriri kana ni akie nduthi kana ni akie generator yake no turamuriha kana ni ahorie no turamuriha ati makambuni marathondekirwo kana ni mahorio kana ni mararuruma no turari ha thitima nikio hihi maundu macio ni tukwaria ono horo igi thitima tugicokereria ndero twambe twikirie twina mheshimiwa Njugu na Kawanjiku na ningi mheshimiwa Kafinga wa Ciratha twikirie tugicokereria ndu marajuria maikieka maiko twako twina muthenya wa rucio na ningi hoyi tuko twina professor Njoroge thiini wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa tabarira ya kera nije ni mugweta thikagiriria muno tumende ndamo tumithikagiriria twikirie tugicokera kaida gatari harai.
Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika, 1,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi nafanya kazi ya salon na watengeneza nywele kwa mitindo yote na ya kisasa. Iwe ni weaves, braids, blow dry, manicure, pedicure na zinginezo. Wasiliana nami kupata huduma zangu. Asante kwa kuchagua huduma zangu. Utanathijo he ndawa kuheo ya antibiotic ihurane na bacteria iria ciothe mwiri waku utanehariria kurua. Mama, we ni uraigua uru? Ni urarigwo uria muru wanyu kwa kuhota githurano? Niguo ureciria? No turimete ndengu. Tundengu ni twega twa kuria mucere. Ni uramenya bururi uyu no wa mucere na ni urakiona ndimuri uguo. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ni ikereka rito ria mwisho thina twara rito ya kimuri mheshimiwa kaundu ndakuria tondu Kenya no undu mwe tukoretwo tukiciona ni ati ni kuragia maita maingi maundu maria mahutitie andu tuhoro wa thitima andu ni marakena muno mareherwo thitima no ria urareha murenda gwika atia no horo turukwa twika ati kafa ona andu acio makirihwo tukiaria ringi otorora kigoro igi pending bills cia murageria korora itanya rya njure hana ta kana wendo ina thina na thitima. No, everybody, you know, the heido ikoragwo ige control economy because thitima is one of it. Na gwicharwo na president yo erageria gwika because ona twageria kurehe iganda because we are going to do the cost of production is also going very high because of the cost ya thitima. So what the president is also trying to do because he has an executive power. Tondu wathi wakora Kengen ni erendia at this price. No thitima ya Kenya gwe Kenya Power ega skyrocket igekiro maido maigi na KPLC you are aware 2 months or 3 months down the line irari on its knee ni guthira kambuni ereka gata irathiraga and it need a lot of support from the government nigethe hote kwiria rais. So some of those IPPs the bugeni ugite ni gwiti all those IPPs agreement. Yes, purchasing agreement. They need to look at them nigetha twaje kuona the exit plan and what we need to do to make sure thitima ni to registrate na to kana new policies. The government is also proposing some new acts cia Kenya Power. Toduri monopoly no mwikoragwo na thitima. Wathi wakora majority of the issues iria turadira nacio ni ndo wa thitima. Wakora ni turagura thitima, twina thitima ya kuigana kuma Ethiopia, kuma Uganda. We are also generating our own thitima. Kuria geothermal, but the costs dicenjagia still remain the same. Na orado haikuruka rithia ikitete ya batete na some of these things onora turagura thitima it is very cheap. So what the president is also doing is trying to say they are also coming up with a new law nigetha tumenya na nikio wonete ajetie kado o kahoro ku deal ko ni cartels cia maguta, put them in their place
nyarama put in their praise ramera you will not do business again with us on this way. So at the end of the day cost you the rathi kongererwo kwi Mukenya. Number 2 ni arari uhoro wa kugia na nido wa climate change. We adapt kuria kwina soda, we adapt the solar system. Taro no wakinya ni uhoro wa mai. Urathi ukaiga no wenjerwo borehole no andu hatwikire thitima. Arekira solar. Nigetha nginya cost ya mai macio ri ikoro ikindu maintainable. Turathi wakora nido wa cost ya thitima. Kabuni ya gwitũ ta ya Karuri Water wamehe irima rĩa maĩ marĩa marauma hau yenderia mũingĩ vis-a-vis the cost ya kwendia maĩ ya kũruta produce maĩ macio it is so high. Koguo no gĩthi kwenderia mũingĩ maĩ maya rĩ nĩ raremwo nĩ gwĩka atĩa mũingĩ nĩ raremwo nĩ kũrĩha. Koguo ũrathiĩ ũgakora most of the projects kĩrĩa areka na kũ encourage to the solar way on account of street lightings we have started to go solar way. Koguo that is one way of trying to unburden na kweheria mũrigo mũnene mũno wĩna KPLC. Number 2 ũhoro wa monopoly ati ona wa produce thitima yaku to nĩ rathi wakora kwina domena solar mathondekete solar systems no nĩ mara generate more than they need handu hamenderia national grid ni rugano rungi ni produce ni yaku no produce more but you also have a problem with the government to produce more. You know bururi ukarigwo andu ha national grid yetekire kwa absorb kuri ona cartels kuna license yo nigetha we national grid it is another tall order. So I think there is a lot of problem no horo wa thitima na ni rafatara piu wikarirwo thi by the executive and the assembly as well. Nigetha at least to house to register IPPs issue the one cio kana ni uguciona to it's something that is public domain. We will make them public. Yena company issue. All the what because there is no way gutire company ikoragwo atinde na mundu behind. Onegitwo Kimori power purchase. There is also the owners of Kimori. Who are these people who want to nominee? We'll also go to the nominee. Nominee will tell us, I'm a nominee, mwene kabuni ni Kaviga. Thank you. Atiriri mheshimiwa Kaviga kuratwika atiriri. Atekorwo atekorwo gwathire uria ninyu mweho. Mauta macio marario ne kawaji kumatigarario. Tamacio ma power purchasing agreement. Ari Jim Change nietia ikogatire hasha andu aya ari ni marehe tumone nikigigithia na mbere Kengen utaga thitimo gwakinya guri Kenya Power no horo higie monopoly gwatuika atiriri wow good riddance aga kavaya makire hori utukiuga atiriri guthiaga o niki tondu thitimo na konera ngunda mundu ngani ari nie ni rahinyiriria ugakora iganda nyingi ndiukane kuna iganda nyingi ithite Tanzania igigathio Uganda igigathie na kure Kenya bururi wa Rwanda ni tondu wa power. Kajuge atiriri wa mbere kajuge no tuge no teithio muno turi bururi koro no tutige kuheanaga reference yo tongoria ria wari kuri maundu na waugaga like for example na ni ngwenda kwira mheshimiwa Kawanjiko bunge thiru ni ndari murumiriri muno ni oito ikaranagia nake ndari murumiriri wa bunge pio na ni njui kuri statement yo retio ni mheshimiwa Adan Duale current minister wa kana CS wa defense koro kamiti ya itete andu aya no ya berore statement yo yetetio na response ile ya ni to hideo maringithanie uria mekumera no ule response yekete atia IPPs turario horo wacio cianariririo nginya bunge-ini yo yari ku hideo no ni guthia gukagia na andu marehaga iremithia onta no tuge ni tukuga aria mareka ati ucoke igwe tutinauga toru kuria andu mekureheire mithiiriko na nikio ndauga tutangitake a bold step as a country tuge ciigana ni ciekatia ciigana haria kiria turakunikeire riu ni tugwika atia tugikunoria reke njuke icio itu cia bei turi ndagika cigana ona ni tugucoka gwihura miborere tuko twikite atia if we don't do that as a country tuguturo tuthiururukanaga thirikari igoke no igoke ngi tau ndagwetwo ringi no guke thirikari 2027 kana 2030 gutega yuke na yambirie kwari horo wa thirikari iriko I wish na tunindona good way na ndagwo ringi the president we have is a hands on president ndareterera rona katore change of heart well it's not change of heart ni kuruta ndaruta wiro la jagi no kurongeka as a person utari gikoro na nikio ndiroria nginya atongoria ara twagwire nao reke tutige gikoro akorwo andu ani mekuruta wira reke meke atia marute I have a chance na ndakwiro ringi 3 years down the road I will ask Kawanjiko what have you done to Kiamba I will ask the president what have you done to Kenya but I cannot be here complaining and
nduike atiri unie mombera twiro mahuti na ningaroko utuku kweheria mahuti ni gethe kue igikua na ni no ngukwira roho to rukaria no ngwagira roho. This is why I'm saying the andu aya mahe president hinya wa kuhota ku implement maundu maria arauga tuigue honge icio imwe ta Kenya Power ni atuika ni athambio tuigue akorwo ni project iria ikoretwo ciĩkuo cia gu generate more power including yoneo ya sora nacio ni ciaheo budget nene nigetha ciĩke atia. We are hearing kuruta Tanzania they are coming up with so many projects cia kunyihia no horo wa thitima tutikawikirira raithi. Thirikari ya South Africa yahota kurutwo ni marema o ta itheru through some things like thitima na tondu aya ni marauga ni megututhondekera ri reke tumahe hinya matuthondekere ni no ngene muno gucokia thitima hare yari kateo zicire ni one or two people and some of them ona kambuni icio ni kuga mauga ni ciao na ti ciao ni cia andu me murimo haha no faces mekaga atia mbeca ciothe ni symphony ugakorwo na no ko nikio turaga ndora guku tugage mathina ma ndora na ni mbeca twathuku maigeka ati ikaruga. Thank you atire tondu ndona njoro wa githingine okireri kawaji kureke nguria kiuria kina tondu waria ni njui muthuriti kabingania ukwera uria matwarania na Jubilee ni mathugunda ukombora kiama Kenya kia Mount Kenya ithu gwiciria and this is our point derito tutireciria uhoro wa kiama kia Mount Kenya. We are not looking politically ngui ya iheta the agenda ya na president uto Uhuru Muigai wa Kenyatta 2017 hindi ria ngai ari mwena wake muno na hindi ria na maundu ngai ari mwena wake ai ndone sasa hindi ria ari na probably uhoro wa hindi mwakenaga ni uri raikara no ona hindi ria mari wari uhoro ucio wari ari na agenda atana tuika inflated ni andu opposition ni ari no uhoro wa kuthondeka one particular party, national party, because on the Mount Kenya tutingituika Mount Kenya tutari na other communities. We must work together as a nation. Na kaviga ne ugire wega muno that the problem we also have ni how word dia gutucokia ru again ati kwira na atiriri riu ri turi andu kaviga ne aheo giti turenda kaviga heo president uhe kaviga wa kumuhe giti tutiga go support 2027. But are we looking at the national tondu haria tukinyite ona ciana ciaku turorete a generation whereby we are so much intermarrying with other communities. So the issue of onoko no turecira wa cia muciire ni harabatara muno mukoro munyitanite na andu aria angi nigetha muhote guthi thabari tondu giti gia president mutingiona without other communities. So for us in UDA tareke ngurio niguo nduka cia Jubilee ri musaria ri ndarera nina giti gake gitagwo ANC correct Moses Wetangula yes for Kenya nake speaker wa Senate ari gake kama gake kama Mombasa getagwo pa okay yes mtua machinani na kio ba chap yes andu acio ri magite kunina ciaoneke. The point is haria turorete na niru turorete woria the take off politically ya thirikari because there is no way that the president give you a seat, you are a prime cabinet secretary serving under his own regime, no mwathie West Kakamega by election kiama kiria giguthurite tondu ANC na bunge anana William Weyika ena bunge makiria maigana rimwe ria 49 alone na kiama gake kia UDA mwathi ya murutaga under the president no mwathi ground gwika campaign we orekira wa ANC na kiwa UDA irekira. That's what happened in Bungoma. No korone kite gia prime cabinet ri aheto tondu NINC Wetangula ri ahiro tondu ena 40 hindi ore reke to agree hindi yari negotiations ya kurehe the party together. In any case Kenya Kwanza kurehe coalition ndeto Kenya Kwanza hamwe tutiari tware UDA na other parties but igiokire the next dispensation ya politics na nikiona mara rathirurukiria akiendagia UDA. The next one will have an honest conversation with all these people. We sit down maregari they go their way. Gutire ndi tungituika ati president ya guthi ati president ena kiama kia ANC ena kiama kia UDA ara claim re-election na kiama kia UDA. Then again twathi gwika campaign Kakamega twathi gwika twina ANC Musalia Mudavadi he's an equal partner. There is no equality there. Inyuothe mwe under the presidency ya William Samoei
Ruto koguo nä tå gå kinya handå rä u tå gä na kä ndå gä tagwo sibling rivalry ya muciĩ cia muciĩ rä u tå coke muciĩ twambie kå rä mana hanini we å kå gaya haha aca niä ndä renda no tå gå coka twä rane honestly tå tingä tuä ka ithuä nä ithuä tå kamå thura tå gå thure speaker it is okay tå thure å rä a å ngä wa senate it is okay no nginya nä tå rate itä nä tondå gå korwo twä na candidate makä ria mana and that's what happened actually majority in Kilifi ithuothe twä Kenya Kwanza no UDA na candidate PAI na candidate tå gä te gä tä kä a governor through that no korwo nä twahotete gå consolidate ithuothe tå kerana twä na candidate ũmwe na nä ndäri tå waihå ra nä tå thiä tå gethe kura probably tå ngä taingä korwo ndä mwega ndä posta-inä atä rä rä mwecimwa atä na inyuä må kerwo atä rä rä ä må rute wä ra wanyu wa opposition no na må kä rutaga wä ra wanyu wa opposition nä må rä ona mbara thä inä wa Jubilee kå rä arä a magåire na kå rä arä a mathurirwo gwatuä ka ä aya nä matonyire thirikari-inä ta njä ra atä rä rä mwecimwa nä å rona ta Mount Kenya ä batiä gå korwo na kiama na hihi ucio niguo wira ria Jubilee mukoretwo mugika ati muona ta mwahota ukanyua maĩ mutarĩ na kiama kĩanyu rĩu reke nyambe njuge ndiũĩ nĩ Jubilee ĩrĩkũ ũragweta ũhoro wayo tondũ Jubilee ngwĩciria nĩ Jubilee ĩrĩa warũgamĩte nayo ĩrĩa ndarũgamĩte nayo ndaiguire nĩ yagaukanirwo nĩ ndiũĩ no njiguaga nĩ yagaukanirwo reke njuge ndirĩ Jubilee tondũ ndithiaga mĩcemanio ona ndwathurirwo na niĩ ndĩ ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie mbere nĩ ũgwetire wa gweta ngĩũka siasa ndiokaga siasa just for the sake of it ndaumire USAID kũndũ ndanakwĩra kaingĩ kũndũ ndaheagwo mũcara mũnene mũno nĩgetha njũke hote kũ execute maũndũ marĩa ndarĩ namo na nĩ wega maingĩ mamo nĩ ndahotire gwĩka atĩa kũhingia rĩu rĩ opposition ta rĩu mũheshimiwa Raila and for all fairness he is strong in opposition because he is in opposition with his people yes andå ake me thä inä wa kä Kavinga wa mwä ra thiä akarute wä ra wa opposition no andå ake matirä thä inä wa kä opposition how effective can I be and let us face it wanjä ra thiä rä u ngarute wä ra wa opposition no andå akwa mwea maranjä ra ithuä twä thirikari-inä na ndamerire wega ngä mera atä rä ona noguo ndaugaga niä ngä ka campaign and I want to repeat magä thikagä ria tondå nä njå nä marathikä rä ria ndameraga ngamera ndä thirikari-inä nä å ndå wa maå ndå marä a ndä reka å må thä no må ngä gathura thiä mbunge må korwo nä mwathura president Ruto nä we wä kuo no ngarutithania wä ra na and I want to say that in presence of God ndamerä te ngamera må ngä gathura na gå korwo nä thirikari ya Ruto wä kuo ngathi kå rutithania wä ra nayo tondå gä tå mi gä akwa ngorwo ndä thirikari-inä å må thä na ndakwä ria må thenya å ngä ndaikarire thirikari-inä up to the last minute tondå project imwe ciakwa cia implementagwo up to the last minute akorwo nä a stadium ciatuä kaga kä rä a launched the last minute ingĩakoretwo nyumĩte thirikari no ũkorwo na mbeca icio itingĩonekire at the same time ngĩmera wona mwathura tondũ nĩ ngwenda continuation ya barabara ici na maũndũ ta rĩu ũgĩthiĩ Mwea God thank you God tondũ nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ ngũtarĩre gaka na gaka na gaka nginya maobici ma DCC marĩa marahingũrwo rĩu nĩ matĩ nĩwe warĩ wa mbere kũrehe rami ya Mwea ya thĩinĩ nĩwe warĩ wa mbere nĩ ndekire guo na nä njåkagä Ngai ngatho na ndoraga igå ngera Ngai we Ngai ona korwo ndiathurirwo rita rä rä andå acio Mwea nä arata makwa na megå tå ra marä arata makwa tondå nä twarutithanie wä ra na makä njigua ndä thirikari-inä na matiahå rä re rä u nao Kemri nä twatigä re twarä rä ria ndona na ndä rahå pa nayo nä gwakwo tondå that's a 15 billion project I'm very proud again on the same rä u nä kä o ndärauga atä rä rä Kavinga ndangä hota gå ikara arä opposition-inä koguo wa mbere ndå wa Jubilee ona ukuria to cia Jubilee ko ri guta mahinda officially ndiandikite kuri registrar but I think that is something that's academic yo nä nyamå na ingĩandĩka rũciũ tondũ niĩ njĩtĩkĩtie kĩama nĩ kĩrĩa kĩrarutĩra andũ wĩra nĩ tũrĩ ngwĩrire ũrĩa gĩatuĩkanirie reke ndigacoke na kũu kĩama njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ndĩritũ a political party should be a dynamic structure tũgwetagĩrĩra hĩndĩ ya ithurano tugage nĩ hĩndĩ kĩama gĩeka atĩa akorwo ngwenda kũgweta o rĩngĩ ngoro yakwa atĩ angĩkorwo andũ aya matigwĩka ihenya ũguo marauga ciama iria irĩ thĩinĩ wa UDA ciambe idissolve ta kũrĩa kwĩna ciama idissolve ituĩke kĩndũ gĩkĩ nĩgetha ona ithuĩ rĩu arĩa twĩ Mount Kenya rĩ tũiguage rĩu ona ũmũthĩ ndĩ UDA rĩ I am in a system that everybody else is in
Not ya no matuhithire wona matuhithira o maoma no tugukona rimuru 3 na tuguthi guthondeka kiama ona ko ni kia Jubilee tuguthondeka kogo kawanjiko no ona mweko ugu murauga because kido rahitha arario horo ama no ria no ne ndiramera ni riri na magike na ihenya ni getha riri andu itu matigakue ngoro tondu ni tuonete tukona kiama ria andu mena kiama kiao ni hari bargaining power ya githemba na tondu turenda guthondeka democracy thiini wa Kenya guthondeka ku gwa githemba kana kwiyaragiriria na ciama no twende kweheria na kweheria ni kweheria twa matutu tunini tuge maybe na ciama igiri ciina hinya ihotage gucindanagira na nigetha ona tukiheana mbeca ici cia political parties tutige kugayana tundu wakorwo ni ciama ici giki kaheo ta bilioni ngima giki bilioni ngima igathi guka kiama twenderie i agenda yanyu miaka 5 magakorwo mari na maundu mareka atia tau ni ngirakena muno ngigua riri Jubilee no iraruiro ati ni thire mweya ina uma na mucemanio na athuri uma na mucemanio na atumia tau ni hindi ya heho njiguage Jubilee party ni gurire mirengeti turera ngima ya twarira athuri na atumia gwitu makera go giki ni kiama gieka atia but we don't do that. We are just waiting to support kiama na tura support kiama nigetha tweterere githurano nigetha tugeka atia I don't think that is the way to go. Na ikio ndauga atiriri ni I support the agenda ya kukorona ciama ici na I support the agenda of us being in UDA ona ningu igira kuo kabisa karibu what I'm saying well the worry gidi na reason yene me okoro support the opposition and I can defend myself wherever I am the way ko andu mamoya me thiini wa thirikari I cannot be able to na ndu ani ndira na mana expect atira ni ndirathire ndirathiuruka na thirikari ine ndirathio ndirona handu hego ga transformer ndiratwarana na guku gwitu ona ndioja urona ni no ndirathire ugu ndirona tubarabara twire ndioja riuri that means I am living ndirivu uria nderire andu makwa ngika campaign ati ga support thirikari nigetha maendeleo maria twina umeke atia matuike ni me continue na mheshimiwa Faith Getao mami mwega wa Nyandarua kenete aja no mwacira gara ya mugeithia kira ndo the Nyandarua matuthikireria hihi tugithie kuga uhoro hai kigo kiu na Joyce ni cia kirorerwo woigate ni nginyagia ri tondu kwina andu maroria atiriri weo mona kata muri andu ehithire inyuno nyu mutari na kiama tondu andu matitikitie ta kiri kianyu hihi ri aria marakwirorera ri mamuhe nginyari ithuiri mo ya direction ya siasa we as shareholders are UDA we own the party ko wakinya ni kurafatarika na kiama kia Mount Kenya UDA ni kiama kia Mount Kenya wakinya ni kurafatarika na kiama kia Left Valley UDA ni kiama we are the stakeholders are kiama kia UDA but we are also saying and it's a very honest conversation a very honest conversation utigikorwo tuithuothe tufomete thirikari ya Kenya kwanza and now tuikindu kimwe ni muronire willingness na agimari na twa maki negotiate just in case he agreement ira tu national president ri gikaga kuingira ri nitukahota gwi set aside na tutindike maundu maitu but maronire our president he's so honest he's transparent kiria kwirira ni ahingagia when wokumugwithia as an individual kogwa aya the mathuritwo me thirikari ne mena twa matwao I also believe ono mena intention ya continuity ya thirikari na guthondeka one formidable party tondu gutire hindi kungituika muteso kana mundu ria we kirifi agihota atia gukura na kura cia itikama teithia gutuika president kuno nginya nikio kafigariga we have two national parties nigetha ona kana ni hasra uria wi hari athi atari dynasty ni atari kundu dawa yo theri uria kauma agikora through the randa system ya kiama probably muthenya umwe nega tuika president wa bururi wa Kenya ni gukorwo andu me kiama-ini ti ukabira koguo ni turamenya within a very short time and this conversation ti hindi twajia hindi twaena to Eldoret no deputy president sometimes back I think kindu mieri itatu mithiru ena kinganga-ini tukiuga we must have an honest conversation ko ni tugukinya ta nyumba tucoke thutha wa hema twirane na gutina tronire tadu ni kurai na direction kundu witwo Bungoma Ford Kenya took the seat UDA na giti but we are in the same government all of us no rure president ni endete democracy ni endete kurekereria but no ni jutu gikinya haria 2024 2025 tutaru UDA taru UDA turadi guthi kindu geto grassroots elections nigetha tugie na readers kuma polling center to batite ni andu megukura na party andu mekoma kinyitirira kiama kuria gwitu kawaida ukamenyaga chairman wa polling center fulani ni ngania
wakinya ni kurathurano sub county ni ngania ward level ni ngania koguo tutikwenda twambie process hiyo tuthari turarehe andu othe nigetha matikaige ati ni mwatwarire kandi mbere tungiambite guka kiama nigetha ona ithuĩ tu participate marega ri we go away no tugikinya haria mbere ri ndugakiuga urathurwo nia tondu na wagikinya ati ni urenda giti gia prime minister no rari murabishanaga na president kana urenda giti gia waziri murabishanaga na president ati tondu urenda gukorwo na jumbe yaku how Hendo marauga atiriri niguo tutithihetwo ni njui Brenda na njira ni tubatie kuinuka atiri kuma haha guthie na mbere mutige kuririkana muno Jubilee riu muthie na mbere na kuruta wira riu ana gutira reke ngwire ati tondu muikaraga ta muraririkana muno kuririkana ri part ya future ni history you cannot do away with history tondu history ni guteithagia kuri correct na gwibanga ni tondu wa future ugikorwo ni uhititie ira ugikorwo wewe mundu uroraga mbe ndwenda kuririkana mahitia maria urekire most likely ona rucio no ugeka the same mistake dikira siasa iniri ati mundu uroraga gicicio kia na mbere ndero tondu we niwe ngutiri hana were mwecimu ndero ngutiri ni tondu wa uria gukutukubanga wira ati ona uri mambiririe riri kurora na mbere guthie na mbere tondu mahinda no maratarwo toguo agweta auga 2024 andona riu aka mwaka by the way mwaka ni na mwaka wakati muri wena kejuge atiriri wa mbere ni ngwenda support ugwauga ati ni mekugeria muno either andu aria matigare na ciama ciao kana ona ithu tucoke thutha wa hema I fully support that tondu ni ndonire hindi ngithie kana ni mieri 5 mithiru kana 3 kana 4 riria gwatuika ANC ni enda ku dissolve ugithio mucemanio Ramu ni andu ma ANC na makiuga yurage kiaga kiao matingikate maundu macio no matuikagira guoya na niguo turauga atiriri korwo muthi no tuigue horo ucio no wahinga rucio rungi ungiona ni ona ndigoti undu wa kwariria ni unge mkono kiama kiu na ngoro thiini wa kiama kiriko kiria itangienda kuigua tondu na we ana rumuni kara yona kamukwe kaigua ikaruga no njigwe kiha muno tungikahovathanirio tuhana ta ruriri kana tungikona ciana citu iria citine ta Kawanjiko kana tuonage tari ugu turauga ni tukwenda kurari behind the deputy president tumwe hinya hana ta fezito iyo ni fezito ya Mount Kenya na no twende kumwe hinya uria wothe tungihota nigetha heo gitio no tungikona ni arenda kuanda maino ni undu wa gutuiga kwina mundu ungi urauga we na hinya tondu ena kiama giake ona ithu no tukamucerera tumwire mundu wakorwo itemire mbere kuthondeka we undu andi muthuri ungihota riu gutara andu no ngihota kuheana itara koguo ndi muthuri ungihota ndi muthuri ungihota kuhoya riu gikaro na nginya mutongoria ta wa Kawanjiko ndimwire Kawanjiko aha ni turahitia tondu wona twathiu ni tugakinya hindu tuhovanirio ririkana kaundu kamwe we have a very good president today na nuwaigua hands on mundu ina good will ya mundu wothe but we don't know who comes next thank you na hangiuka mundu ungi atuikania gwika ati no twike atia ngirikia tu ndikwenda gucoka hori ke njukiria matu ngatho muno uri no maririe kemwe muno ndimwire andu maitu mamwe ndimukenu ndina thayu na no nguka no tukwaraniria Ngai ni ahete hinya akahe hinya na ugi uri ngiuga wa Solomon tondu njukagirwo muthenya nie ngahoya ngera Ngai we Ngai kaba unyime mbeca no uhe ugi utura oheire Solomon mbere menyo ria ngurutithania wira na thirikari ino nigetha ruitikiro ria rungioneka ona korwo ndige wira-ini ona ninga hota kuoya nitwaraga kundu kuriku tondu riu korwo muthi no thie ngona kabarabara kamwe ma MP nake akona kamwe akarehe barabara igi korwo mwe ni cigana kuguo nake njurie hatiri horo wa guthikana reke ngwire na ndikie na kau reke tutige gwitiganira Ngai uria waheire Kawanjiko kamwe gutongoria niwe ukamuhe angikorwo Kawanjiko ni guturania nake Ngai uria wahete riria ndari kuo ingikauga ni ngwenda giti kiu no we ukarora onekana ni njagirire kana ndiagirire gwikate na gututiui aria magakorwo barotine ni ariku what we can do now ni kaundu karia gwikate yake 2027 that's a different story na ndu enda guo ringi matige guoya na no nyende wakwa gwikana nake nyonera gacai Kawanjiko tugitiria hari kiugo kiu kwerwa ati either
cia maithire mutugo na kimwe kana agikuyu methondekere kiama kiao gwiciria na nikio ngugete ithuĩ tukore pate ya andu amore matukiritire ha tukoretwo kiama-inĩ gitu kia UDA no ru otoguo raigua gugithie na mbere ni siasa no turicoka nyumba twike clean up no muricoka no siasa cia muci no turigia kanyumba gaka gaitu ka UDA na ga Kenya kwanza no turicoka thutha wa hema githaku tuikare thutha wa hema twaranĩrie igĩrĩ ithatũ twire inyue mutigo ni mwatukuire kandi kana twetikirire hindi wengi no mumenye ru tugithie na mbere no you either become part of the party kana ru ri gwithi na mbere tukirana sha kana tuguthia number 2 ciothe no nginya ukarora nginya ngari kona icio kiria kinene giako na mbere ni kanini karia gakorora thutha ukarokona tumahitia ukarona haudi kugera hada nagera gakuririkania nigetha ndukana ona Biblia nitwiraga ndukana kuriganirwo ni haria mwathani Ngai waku akurutete koguo obviously godigenda godigenda kuriganirwo ni haria mwathani anekare anaduta but now as we focus on the future na andu akiri matotukoretwo twikia magitu kia UDA na nikio twenda gwitua national na nikio twaregire ona Jubilee itu tukimerega nitho tigothi na Jubilee tondu siasa cia gutwika ni cia andu a Mount Kenya mareika tutingithie mbere nyingi ciana citu tondu na twiru tuigana waturora wakona future yatuo nduwe kana gutwara kura gwitwo Nyanza kana gutwara Karenjini kana gutwara Mombasa kana gutwara Rura you have no idea tuthondeke national party igututeithia ona wathi ukambani ona wathi western ona wathi kuria kungi asante sana thegio na mheshimiwa tuko na kawaji ino kamati ya budget na wewe gwa ya wadu na tourism and wildlife na wadu mbu kwa kura tucokia ngatho ningĩ ndagĩtarĩ Vivacira wa thayo kũrĩa mwena wa Mwea na horo ĩngĩ tha tũrĩ gwĩ wa the regional peace mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na maikenga twakorwo twĩ hamwe nake ndagĩtarĩ ci kũnya tũkorwo twĩ globalization tũgakorwo twĩ ikono tukamarora rĩu tũrĩ siasa tũmarore na ritho rĩa economy ndia kurathie na mbere kwina andu amwe marauga recession iri reja na guku oro igi economy ikokira 2024-2025 twako tukina na expert UNDP iroiga atia na aria makirithi wa institutions cia finance marora bũrũri witu wa Kenya aiza mirongo ina nemwe kama irauga tigai kwitikira ndi hamwe na tigai kumaka amunenie Ngai wa demo magiriria muteithagia demo gita muhonoka gani waine tukorona Professor Ngugi Njoroge kuma thaa inya nginya thaa thita thiini wa radio ya Inooro tukira maundu maria matinda na twaritu ya okera ni Isaiah 41:10 mwena uria ngi thiini wa studio ngore wangeci wa Muriuki we mwega ndemwega muno waihura na ndaigwa mwena ndereti njega ya kurororia bururi wikaire na uria murenda bururi wikare na ndenda tuthie matura-ini tuone uria maundu maikaire tukwanjiria mwena wa Naikuru kuria ene matatu county ya Naikuru ni magomanite kwaririria njira na mitaratara iria magutumira niguo gucenjia thogora wa tigiti o ni thutha wa thogora wa maguta ma betro kuongerereka ndenda tunyitane na mwandiki witu wa mohoro Evans Asiba ali mwena wa Naikuru. Evans, kama unatupata kwa njia sahihi ni yapi yanaendelea pale Nakuru? Na mliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru tutakuwa tukizungumza na wale wafanyabiashara katika sekta hii ya usafiri leo wakitarajiwa kufanya mkutano hapa tulipo. Nitakuwa nikizungumza na yule mwenyekiti pengine niambie tunajua kwamba mafuta imeongezeka na huenda pia ichangie ongezeko la nauli. Moja kwa moja nizungumze na yule mwenyekiti pengine tu ukianza kwa kujitambulisha tuambie tunajua kwamba bei ya mafuta imeongezeka, nyinyi kama wafanyabiashara, nyinyi kama wawekezaji katika sekta ya usafiri mna mpango gani? Kwa majina naitwa Stephen Muli, mwenyekiti wa Matatu Owners Association Nakuru County. Na hii mambo ya nyongeza ya mafuta imetuaffect pakubwa. Na kama leo tuko na mkutano wa stakeholders na ile subject ambao tuko naye ni kuongeza bei zetu. Hatuwezi fanya kazi ambao haina faida na hatuwezi fanyia mafuta biashara bila sisi kufaidika. Kwa hivyo mafuta tutaongeza na hiyo ndio tuko hapo ndio tuweze
kusikizana tutaongeza under in which percentage. Pengine ni akina nani wanakutana katika mkutano kwa leo? Niyo machamans wote wa SACCOS 86 chamans watakuwa hapa less than 1 hour, tutakuwa na mkutano, na baada ya mkutano tutakuwa tumesikizana tutaongeza gani. Hivyo itategemea kila barabara inayoenda kwa na bit tofauti, italingana na kila barabara ambao matatu zinaenda. Kwa hivyo obvious lazima tuongeze bei, sababu hatuwezi fanya kazi ambao haitusaidii. Yes. Haya basi, mliomsikia huyo ni mwenyekiti wa Nakuru akisimamia sema tu kwamba zile magari ya usafiri 86 wote wakiwa tu wanatarajia kukutana hapa na kuzungumza kujua iwapo watakuwa naongeza shilingi ngapi, lakini kile ambacho amehakikisha ni kwamba ifikapo leo jioni watakuwa wameamua shilingi ngapi wataongeza nauli ya kila kutoka Nakuru kwenda Nairobi na kuelekea maeneo mengine taifa. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia katika taarifa zetu za hapo baadaye, haswa mwendo wa saa 1, taarifa zetu za jioni saa 1 na saa 3. Tueleze mtazamaji wetu pengine ni nini atakachokuwa akiongeza katika safari zake za kila mara katika usafiri wa maeneo tofauti kutoka kaunti ya Nakuru. Mimi ni Evans Asiba kwako studio. Asante sana Asiba ushani mwadiki witu wa mohoro kuma mwena wa Nakuru. Dada tutirihere hau no ningito korwo tugicemania nawe hada thaa 7 thiini wa mutamburuko witu wa Inooro miaraho. Retore kone wa Gashi wa Murioki thina mbere na kwirorera tafarira cia Inooro TV.